Njamba tungatĩire bũrũri kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 nĩwe egũmithanĩtie njiarwa ithatũ. Rũciaro rwa mbere arĩ rwa andũ arĩa marutithanagia wĩra nake, rwa kerĩ arĩ rwa arĩa macamire umithio wa ũtongoria wake, na rĩu andũ ethĩ arĩa marehetwo gũkũ nĩ ũgemu wa mũtaratara wa mbirarũ na mweke wa kuona cikaro cia bunge na gũcingĩra. Ukiiga tabia ya Mwai Kibaki kwa mambo ya public, bila shaka huwezi kwenda wrong. Kwa hivyo ni mtu ambaye menda ambaye wa ajabu kabisa. Kibaki okagira tene na athiaga wĩra tene, noguo niguo ithuĩ twĩ ciana ciake, ithuĩ tũrĩ imwana ciake tũngĩenda kuonania mbica ĩyo. Na nina furaha sana kukuja kwa parliament juu hii ni siku yangu ya kwanza. Venye aliingia president nilikuwa na miaka 5 na nimemsikilia kwa watu wengi sana. No arĩa maumũrũrũkaga hĩndĩ ciothe kũmũthura marauga atĩ marĩte raini o rĩngĩ kwa ihinda iraya gũtĩa mũndũ ũrĩa wahingagia ciĩranĩro ciake hĩndĩ ĩrĩa yothe amathaga kura. Ndakena mũno nĩ kuona mũthuri ũcio tondũ niĩ nĩndateithĩkire hĩndĩ ya wathani wake, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũirĩtu wakwa athomaga na nĩateithĩkire kuma class 8 na kinya kĩrĩkia form 4. Gwitũ nĩ Rĩmuru no tumire Rũirũ Kamakis ũka kũhe gĩtĩo kĩa mũico guka witũ our president Mwai Kibaki. I was among the beneficiary of his free primary education from class 5 to form 4. Na mabarabara kwata mũno tũgĩthiĩ gwitũ Nyĩrĩ harĩa Murang'a county thutha wa Murang'a town, barabara yo yarĩ thũku piu no rĩrĩa aingĩrire rĩ mabarabara agĩthondeka. I appreciate him and God rest him in peace. Andũ ethĩ magĩtĩkĩrio kũingĩra bunge na kuona ũgemu wa mĩtaratara ya mbirarũ kũhũnia maitho mao. Ũtarani ũrĩa ũroima kuma kũrĩ andũ arĩa moĩ na monete wĩra wa President Kibaki nĩ atĩ ũtorania wake mĩhang'o-inĩ ya gũkũria bũrũri nĩ gĩthomo kĩa mwanya, makĩria rĩrĩ bũrũri ũrikĩte ũteti-inĩ wa ituĩka. He was very level-headed and he always had a solution to the problems that faced this country. And I think for our leaders, they need to sort of emulate his gentlemanly demeanor and make politics a game of gentlemen and not a blood sport. Nobody I honor ta President Kibaki. Nĩadomire UNESCO ngahingũre obici ngĩikara mĩaka 7 na niĩ ndarĩkia ngera mũnene wa UNESCO amũhe honor agĩtwo special envoy of water in Africa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩteana mũnene ta ũcio. Ona gwakwa nyũmba nĩ ndĩmũcurĩtie mbica nĩ ũrĩa ndĩmũtĩĩte. Magana na rĩngĩ makiri ma andũ arĩa meyumĩrĩtie kuona mwĩrĩ wa President Kibaki marehetwo haha nĩ itũmi ngũrani. He arĩa mokĩte kuona mwĩrĩ wa President, he arĩa mokĩte gũcakaya na he angĩ mokĩte tondũ ũyũ nĩ mweke wao wa kũingĩra cikaro-inĩ cia bunge. Gũtekũmakania itũmi cia kwara raini kwa ihinda iraya, othe manyitithanĩtio nĩ mũtongoria ũrĩa wathĩte Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 10, ũrĩa Akenya aingĩ maretĩkanĩria atĩ ena ithenya rĩa mwanya rũgano-inĩ rwa bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.